Mihango ya waki wa barabara ya kuuma Westlands guthii Kamandura na iria yuwikaine ta akiuga ni irugamite na kurugama guku kumanite na aruti wira othe kurugamio wira. Mwene kandarathi akiuga ndari araheo mbeca ni thirikari niguo ahote guthii na mbere na wira wake. Taru okorwo ni andu aria makoragwo na bendera bara magakorwo turari namba ya andu 50 na riu ni 20 koguo kinya kuria ciana irakirira cia cukuru ukona ciana icio itire na mundu wa gusikiria. Contractor yes anajaribu kutafuta pesa ya kulipa wafanyikazi, lakini sasa namba ya wafanyikazi imepunguzwa kwa sababu hata pesa contractor nayo ni kidogo sana ya kulipa wafanyikazi wachache sana. To aruti wira oiki no ona aria makoretwo makiheana motungata ma kwendia cuma na thimiti marauga ni matigite motungata macio, makiuga matikoretwo makirihwo marihi mao. Onao aria migunda yao na biashara ciao ciahutirio ni kwaramio kwa barabara ino matiri marihwo, na uguo mwene kandarathi uyu ndangihota kuingira kana kwaramia barabara ino nginyagia riria makarihwo. Taru tuthia tukera andu mehere ni turoka gwaka koguo mundu agakunja indo ciake etereire tuke twake ndehota kuhingura na ndehota guthama thie handu hangi to ni twamwira ehere. Riu barabara ino itigitwo o uria yenjetwo uguo gucungirira muhatikano munene wa ngari kuria gwatuitwo kieherero gia kuhotithia waki uyu guthii na mbere na marima maria matari mathike magikurira maitho ugwati. Uguo matereba magakorwo makirituhirio wira kuona barabara ino ndiri na ibao cia kuonaniriria njira ona kana imenyithia. Ni kurathi gwako na jamu nene muno gwambata ningi guikuruga tondu nginya gutire mundu arigwo neenda gukira mweno neenda gutire na diversion. Traffic inaenda almost 2 kilometers na hii ni kwa sababu ile diversion iliwekwa pale mbele na kazi ilisimamishwa hapo. Ona gutuika mwene kandarathi uyu ni aregete kwaraniria na ithui na njira ya imwe kwa imwe, arauga ni ageretie kwaraniria na thirikari niguo irute mbeca cia kumuhotithia guthii na mbere na gwaka barabara ino. Riu muingi urahoya thirikari kurekereria kigina kia wira uyu niguo gukinyaniria kioneki kiria kiari kuo gia kweheria muhatikano matura-ini maria mariganitie na Nairobi. Kurugamio wira kwa aruti wira magana mugwanja ni kionereria kia ati wira na waki wa barabara ino ni urugamite. Mwene kandarathi akiuga ndakoretwo akinengerwo mbeca ni thirikari cia kumuhotithia guthii na mbere na wira wake. Handu-ini ha Inooro TV kuuma barabara-ini haha Kamandura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.